Ministry ya ugima wa mwiri unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambikite kampeni ya tabarĩra ya uthecani wa njanjo ya kwigita kumana na COVID-19 arĩ njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtwara njanjo ici mĩciĩ-inĩ ya andũ arĩ ta njĩra ya kũgeria gũkinyĩra arĩa matangĩhota gwĩkinyia mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩguo kũmĩamũkĩra. Gavana witũ nĩ araheanire gũkũ Mang'uithi Polytechnic andũ makorwo magĩthecwo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrakorwo tũgĩtanya andũ ta makĩria ma 700 arĩa tũtanyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria kũrũa na mũrimũ ũyũ wa COVID. Mwena wa Gatundu ya rũgongo makĩria ma andũ 4,000 nĩ marĩkĩtie gũthecwo njanjo mũthemba wa AstraZeneca na Moderna nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Nĩ ndũ ira ndĩtigĩrĩte mũno ndona TV-inĩ ũrĩa andũ makoragwo macenjetie ithithi, no kũringana na ũrĩa ndona na hatirĩ ũndũ ndaigua, no ta kũhutio ũguo na kweherera. Ũguo no njuge twĩtĩkĩre ithuothe tondũ nĩ tũreheirwo nja tũke tũthecwo. Nĩ ndĩretigĩrĩte gũthecwo, ngoiga hi mũndũ wĩna cukari nĩ ũru, no nĩ ndona ona ndathecwo ndĩretwara na magũrũ makwa rĩu ndorete kũinũka mũciĩ gwakwa. Kĩmumu kĩa aikari a mwena wa Mang'u arĩa meyumĩrĩtie na gũthecwo njanjo ĩno nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makĩũria arĩa matathecetwo metĩkĩre nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ ũndũ ũmwe na kũrwara mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũraigua mũndũ akĩrega, ũkaigua mũndũ akĩrwo wathecwo ĩyo ũhoro wa mũtumia nĩ mwatigana, ũkaigua andũ angĩ makĩrwo cindano ĩyo thutha wa mĩaka 2 nĩ ũgũkorwo ũgĩkua. Koguo ũritũ ũrĩa twĩnaguo nĩ gũkorwo atĩ tũraiguithia andũ o andũ mathũkĩtio hakiri nĩ andũ arĩa angĩ. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kuoya ihinda rĩa thikũ cigana ũna nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mũndũ ũreyendera gũthecwo njanjo ĩno egũkorwo agĩtigwo na thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.